Karibu sana. Mimi napenda wewe na unajua nakupenda sana. Ngeithi nyingi kuma kore gwetagwo Nakuru County. Thengio Nakuru nego twenda na gutuonia wendo muingi. Muthenya wa Friday tugikuhingurira ruhonge rweru. Roa Quickmart Supermarket. The 65th branch. Ile ya Kitengera karibu alitoka. Lakini tutakuja Kitengera. Nakuru State House Road. Mwana ruhonge rweru. Roa Quickmart Supermarket. Karibu sana. Na nije tago Baby T. A very good morning. Good morning Baby T. Good morning. Yes, nina nigetwa T Master. Pole sana kwa kahoba. Iko. You will be fine. Itaisha. All the time. Yeah, itaisha, you'll be fine. But nasikia tu uzembe na kulala. I know venye kahoma kanafanyaga mtu anasikia. Aki. Kasema ni Monday sita tela. Ndio. Nitakuja tu nisukume. Kuja tusukumane. Nitaweza. Wewe ni homa, wengine tunasubiriwa na vitu zingine. Wewe unasumbuliwa na wewe ni kahoba na sisi tunasumbuliwa na vitu zingine. Kama sasa acha kwanza nikwambie story. Unajua kuna mtu alikosa kazi Friday. Haya. Wapi? Nakuru. Eteirwo wira kwa Jimmy wacho mabaiti. Akihuriro haria megucamania. Akiuga na urekire muthoni arekie. Ocio ni akwandikwo. Jimmy uretagirira andu moke. So nyumete Nairobi matigoke. Ate. Ucoke umuime wira na ninguga tutikuria kou. Riu nawe niwe kuuga kana ni ukumuhe wira. We Jimmy. Tondu wa guka gucanjamuka. Kana ni njuge ndikuria kou. Na nie na andu akwa tutikuria kou. Twaria kwa Jimmy. Ni aramwandikire ira Sunday. Etige kumamia andu. Ate tondu wena wira na nderenda ona ni ndirari wira andu moke. Ni haria tukenirie muiretu ucio. Ate woi ndigiamba goka na urekire muthoni ambe arekie. Na nĩ ngũmũgũrĩra uniform, nĩ mekĩraga uniform. Nĩ mekĩraga uniform ya Kabagara. Na ndĩmũhe overall. Mekĩraga cia Kabagara. O cia Kabagara. O ndangĩkĩra nginya ya ndama ya gũcenjania. No megĩkĩre. O mũkawa nĩ wa Kabagara. Marugaga mũtu kũu. Mũtu marugaga wa Kabagara. No nyama ti ya Kabagara. Nĩ ya mbũri. Well done. There's the love. I saw the love. Thank you for the love. I love you right back. Yes. Thank you so much. Stacy, a very good morning. Good morning. Unaendelea kushikilia? Ninashikilia. How are you? Very good. Pole kwa hoba. Iko itaisha. Nitapona. Umekunywa areas. Brufen. Daktari vile anatuprescribe yaka dawa. Niko na Brufen. Niko na Brufen. Lakini itaisha. Good morning, welcome. Thank you. Yes. And welcome back. Yes. Karibu sana. Nakuru tunasema ni asanti for the love. Ulifika saa 6, wewe ni mdosi. Uko Nakuru? Ya usiku? Ya mchana. Niliwa show? Nguya begwire. Kwena mathina no tutushe ngukuheshia kinya cai ni kedia gutangeria mbere ya cai. Ngukuhetwa kinya cai. Karibu sana. Uke tondu Friday watago gakoro wiruiro. Mwena Stacy na gathuke mundu. Na ninge hurukirire yo. Na wewe unyitirire yo. Riu ndireciria ni ugagikinya gatene kidogo tu. Nigetha wira ugagikirutika. Tunakupenda sana Baby T. Asante. Najua. Wabidoke mbere icio cia kuria gwa Kabagara na tukwenja na ngando very fast tugithiaga. Yes, shafashi njega ni shafashi rugitwo na mutu wa Raha Premium ngano. Uyu koragwa we multi purpose. Well done. Thank you so much. Tutari undu ungi riu no guthie moja kwa moja mpaka kwa chai. Nao no wega gugucokeria ngatho muikari wa Naikuru. Na ucoke unyite wega. Twagucokeria ngatho ici ni undu wa kuyumiria na njira njega. Ari othe tunyitirire muthenya wa Friday matongoretio ni the Quickmart Supermarket family. The director etagwo DK 111 mutumia wake Mrs DK ni damuonire, nyina wa Dan ndakuonire ko wa boy. CEO, the group CEO Quickmart Kenya etagwo Peter, Mr Peter. Ni donire mundu ogwetwo wa maitha, nake wa maitha no akemenya niwe niwe etagwo atia marketing manager. Yes, Kenya. Yes, Chief marketing manager Kenya. Yes. Wote athikiriria aito Ainito Nianka Raiko Kufai Dada Sara Madalena Joy no geware ko Kufai John Jage alipiga sana. Wote DJ D Bull, thank you so much. Are all the matomire tafarera ya gushaja moke kinyanire. God bless you so much. No, they are shy. Nego kuda. Ni dakuda. In fact, they now are ginger. Wa ginger.
Yes, the weekend tugekoretwo mwaki. Weekend tuyambirio o Thursday. Maundu matatu mafans atatu makoretwo mari arakaru. Number 1 arumiriri awa Munyoro. Number 2 arumiriri a Arsenal. Number 3 arumiriri a Team Master. Acio ni andu makoretwo makirira muno the whole of that weekend. Aya. Twabetie na arumiriri akwa. Ni ndirarwa na murimu. Pole. Ndirarwa na ogonywa habo. Yes. Ni yakwa yambirie gwikira jezi. Handu twari na igongona. Ndakuonire. Deda kire wena geko muno ngiriguo what is happening top sasa. Ni mimi na banja. Sorry this guy. Uri gwe Thursday muthenya wari munene muno. Ni ngwitwo ndagika ya muico. Ndokahenanie ma Nĩndĩra yana cai. Ningĩ cai ndũngĩkĩhenanagio ndĩ haha. Niĩ njaragia ta wa Munyoro. Ndagia ma. Hena ũhoro ũrĩa kũrĩ. Please ũtakũhenania. Haya basi ndahorirwo thimũ gwĩ Wednesday. Ti ndagĩka ya mũico. Ndahorirwo thimũ gwĩ Wednesday. Wega biũ. Na ngĩkĩrwo kwĩna kĩ? Kwĩna ga surprise birthday. No kwaria mandiarire ũhoro wa dress code. Ũcio nĩ uge waku. Rĩu niĩ ndauma gũkũ njarĩ ngĩgeria gũkũbanga. Wĩra waku warĩ wa kũhĩta. Gũkũhĩta no ndũkĩnjiguaga andũ akĩnjiguire. Ajira njũke atia. Ũcokoroke tuonane na client. Client ni wa Kameme. Ndio wakiruba. Ngĩgora ono nĩ marketa. Wanjĩrire atĩrĩ nĩ ono nĩ marketa hau ĩkoguo tareke ngwĩte no kĩrenga. Athia kũgĩra mwana. Ndama ngĩnjĩra atĩrĩrĩ sawa nĩ agĩkinya ũguo na ndwathire gũthire mwana no gĩteng'era. Aca ndathia kũgĩra mwana ndama kĩnjĩra ngere haha Paxmana. Jackie wa Kabagara nĩ arenda kũnyona na ndagĩka 2. Ngĩmwĩra na nĩ ndĩrathiĩ Naikuru na ndiendaga kũhĩtia wĩra na ndingĩthiĩ rũciũ. Rĩu mwana Naikuru rũciũ rĩu tũgĩtiganĩrĩra harĩa Paxmana. Wega nĩ magĩbangire. Wega biũ. Rĩu niĩ ngĩkua ngoro ndaigua no wakinya mbere yakwa tondũ ndarĩ nginye mbere yaku. Ũikaire ũrĩa waikarĩte. Rĩu niĩ kwĩna dress code. Nĩ kũnyitwo tanyitire. Ndĩ ndanjĩri ũhoro wa mandierirwo. Niĩ ngĩgĩthondekerwo gakarito na ndendaga gathondekwo ngĩikũrũke Naikuru tene ngĩonaga. Rĩu na mwene birthday no kũhũrĩra thimũ akĩndegenagia. Uko wapi? Na turenda. Niwe ndi unangoja wa keki ikatwe. Ucio niĩ ndaharũrũka na gakari. Ngĩkinya rĩ all white. Mandaiguire thoni. Ti mũno. Warĩ mbĩrĩrĩki. Yana cai wega. Ndaiguire thoni mũno. Okay, kĩrĩa ndekĩte rĩ nĩ ndahandĩtwo ngano kani. Aca. Ndakinya rĩ andũ matonire. Ngĩtia Long Island. Ngiuga reke hithe thoni. Ngĩtia ya kerĩ. Ngiona MC ndarainithia wega. Ũndũ maburumbanya. Na nĩ ndwĩrĩga mũgithi. Ũratĩrĩte mwaka mũgima. Ngiona igongona nĩ mũtũire corporate mũno. Na ndwĩrĩga wima. Atĩ mũtire mũkĩra mũndũ waro. Nĩ kũnyitithania ciothe ndiarĩ kĩgari. Ũtũraga etagwo atĩ nyamũ ĩno ũrathiaga. Conference. Cia kanitha. Niĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ. Akorwo nĩ kũgwogwo rĩmwe rĩega. MC nĩ atũboa. Warĩ Bishop JJ. Gĩra sense mwera we. Ndiburu ikĩra hau. We dada Sara ikarathire microphone. Twĩkĩrĩre kwera yako fine. Ũkaha baby tina ndama. Reke tũrĩe rũnyamũ. Reke tũrĩe rwĩmbo. Nĩ ngũrora tha. Reke tũthecwo buraki. No mĩrĩga rĩ. Ndĩna mwaka nĩ kũiguana na mwĩrĩ. Andũ akĩnyo kĩnjĩra atĩrĩ. Sasa nasikia imeacha kutesti vibaya.
Na ndio ni yakwa yambia gucika ikimenya ne yacika ndibura magite wambia gutuneha ni menya yakwa ne yacika nyona watu ikarendi na ni ora dia kinyuaga acha ugaona ndathakara achiko jera umekuwa mzukuru ndio basi nashoka raidi ya green spot Laure niye KMC ni adia menyere Saudi ikiohorwo ni ndatigirwo ngeina ngiuma ni atimenyaga andu mathire thaa cigana ngeigirira hau ngari-inĩ o hanini kwĩragwo don't drive Drink and drive. kwaria mandaiguire thaa ĩmwe na ndagĩka mũgwanja na no wagũkĩririe nĩ kĩrori kĩahũrire honi na hau kumania na hau no Ngai wanjiguĩrĩre tha ũrĩa ndakinyire Naikuru kikinya handũ ngĩhoria thimũ tondũ nĩndanegenirio mũno kaba kwa Jesu ndĩronera wakenerera kundio no gĩcoka ndagũkũrutĩra gabica gakwa ũkĩine nĩ mũthikĩrĩria ona maburumbanya wewe wacha Ugo nĩ ndĩrakwĩra ũcoke kanitha niĩ nditini ndagwĩtĩte gũthĩ tigaire Takadone. Azima hiyo kitu wewe. Zima hiyo kitu. Wacha kucheza tena. Gethake tagagatho ni kare arathakite. Wewe zima hiyo kitu. Kaicoka kanitha. Ngocoka. Tumire ndware. One ni. Onjikaritie. Ikarite tondu ni nginya thie Naikuru. Ukarigwo atiriri. Na nĩ ndĩ ambassador wa kũndikia no ũcambe na njambe. Mastesi agiokire aumira asa no na riu nĩ ũgĩinũkire gwake ũkĩararire rori-inĩ jipe raha we mwenyewe uguo nĩguo rwĩkire bara arũmĩrĩria kwa marauga what is the bara for no the problem was makĩmenya ona ndũinũkire atĩ ndiekĩrĩte dress code ĩrĩa yekĩragwo nĩ andũ arĩa angĩ ũndũ ũcio no atũmire ndengerio mũno nginya ndĩraheo rĩtwa ka type ora toga type nĩ babusha etagwo baubasha kana etagwo bobosa Special. atĩ niĩ ndĩ ga special ga type merie brufen atĩ tondũ ndiekĩrire white ta arĩa angĩ arareke ũguo atarĩ na white ngwĩre tondũ wĩra ũrĩa wacokire gũgũbuata thutha ũcio by the way njĩkĩrĩte white ũmũthĩ just in case ũbangĩrwo igongona itoĩ oneki wĩna kĩnyatha na white ũmũthĩ ona ingĩbangĩra ũrĩa ndĩraigua rĩ ndũngĩthi kũndũ kahinya karĩa ndĩnako nĩ gakũũria ciũria mawakiri na mandĩa kĩongo ndeke marĩane ndĩna kahinya kanini gagũtindĩka ũmũthĩ no nĩ njũĩ nĩ ngũka wega rĩu tũrĩ o hau rĩ hena mũtumia wa mĩaka 75 mwathani ũronire wĩra kũ gũkũ andĩkirwo nĩ thirikari aya ndarĩ ndarakĩnominatirwo nĩ thirikari haya Kenya permanent representative wa UNEP haya at 75 ni wega age is not a limit. It's not mama mboga no broad based no broad based mama mboga a broad based that's all right marauga araheirwo wĩra andũ aneane certificate nĩ njoku certificate cia ODM na menya rĩu omenya rĩu athiĩ UNEP nĩ kumagara mũno nĩ kumagara nja ya bũrũri rĩu tũrĩ hau rĩ mwathani ũndũ ũrĩa rĩu ũiyũhĩtie ciande rĩu mafansi arĩa arakaru tiga botige na Arsenal
Brufa nyegete goro muno andu othe ase no menduka-ini irari kanitha-ini uhoro cio na ni ndwarite we uhoro cio ndukenetio na hanini ni ithuĩ twĩ ma fans ni personally ndi fan wa Munyoro tutiri andu akeni ni ona ti fan wa Munyoro ni ndi mu kanitha ya ma Christian tigare u fan wa whoever tondu ndi number 1 fan ya muthikiriria riu tiga fan wa Munyoro ta ndi mu Christian hakwa no ndi uria we uronire netha ni nyone uria ndironire ithuĩ rĩu kira kiratumakia ri ngithikiriria story yothe ri ndacoka kuthikiriria wa Munyoro akiheana uhoro uria andu aya marabangitwo from the word go nginya kuria maguns maya maracamanirie kunyua cai ngai kuria no magibangwo uria meguthi gwika mararire ku kuratuika ati ndinaigua ati maracamanitie kuu mucii kwa Nyarkankang mwathani ala ati maranyua cai na mugate na mandathi maracoka riu maratumwo kanitha-ini no gukinya kuu kindu kia mbere ni kuhuhura ngari ciothe maguru macoke maingire nyumba kanitha thini na tia gas mahuhure maracoka maraciho hau niho hau gatia gas niho kanitha kuhura tia gas kanitha na kurari nginya na micinga na borithi rarĩ ku na kuragia na kashu ati aingi muno uhoro ucio ni utuhete kieha o toguo auga turi andu akirima. It's very unfortunate. Magacoka magatuika ati nio mareikitio uguo iyo itago riu ndirecire ni yanake kana igwitwo atia kwanza ciana ni ndokira ndona mbica cia ciana uri iraririre muno ciana atumia gutire mundu ubati guikirio tia gas number 1 kana ni wa Munyoro kana kana ni wa Kirumba kana ni uria kungituika kana kungiugwo ni script kana ti script wa mbere mundu uria mena thina nake thirikari ndirecire ni wa Munyoro ona mundu uria ungikorwo na tia gas no anga wa Munyoro tondu akire thirikari-ini no akorwo na umete na igiri iri ari haria twahingura petrol station na ithu tutikire a thirikari tutire borithi tutire tutikure yakiumire koguo ni kuga thirikari ina guoko kunena nene ciana waciurie ki kanithari na riu itwikite ni mtindo ri twani na kanitha citu twiku of all the things church na tiria mbere our old women Kawa Munyoro agira thomire kanitha kau for how long agikorwo thina ni wa Munyoro mamweterere na hau nja isitoshe mutimweterere gwake kuu wa Munyoro ni umwe handu wa guthi kunina acirika ciothe akiri mundu umwe ona mathima meikie na kuu gwake riu ngari icio ciratwika Red Rover igire ironeka na Nissan ya ngunziretwo na makana nimu na shatu yo iramenyeka shatu yo magirathiite maikare kuu kwa wa Munyoro mamweterere hau hake nja mamuige hau hostage ndagathie kanitha handu wa guthi kuhura ciana guthi kuhura cirika guthi kuhura athiki andu aya murenda ku massage kuha makamuhe kura mende kirimana nio mamuthurire mubungi kwanza nginya wa kuuthaya aroiga ati uhoro ucio in all honesty gutire ndu marauga mwecimi wa cinga eretwo na ni muraga etagwo kuruga maraiga ati atongoria maraiga ati kana no davatie gutifatie na thikari kine guko kuraihu we wa Kirumba na Gathemba murari quick mat murendia quick mat yanyu mathaa mana murainuka gutithio cio ngi mwamuheta wake gutithie na media ne ngiri imwe matithi kou mundu ugeni ndoka na mutu wakwa ni ndathire ndagabagara na LNT na Bera we nduthie no cio ngi waku no thina macani maku na padi ciaku why would you do that? That is very sad. In all honesty, it's uncalled for. Why? Yes. Guku gutingituika ate that's anake. In all honesty, ugiko uguo niki kigituma. It's uncalled for. Na gatuike kamutugo. Now of course, intelligence itu ndugeciria ati ni ta ya Uganda. Ni makoro makimenya. Ni moyo gukuhanika. Ni moyo no mutumira Rover. Ni moyo moimire ri. Ni moyo makoko mako. Ni moyo maratongorio no. Ni moyo makuheo ki. They of course know. Yes. Yeah. Aundu mere ndaigua matoi ni aria marathire kuu kanitha na aria mathia guthukia kanitha kuria opposition irathi guthoma na ti opposition ni wa Munyoro na uria waingirire gubora ofisi ya Murkomen he muthuri waingirire kuu agikoma na githuguma kuu na agibora mathaa matano atari amenyeka kana kuonwo kuu ona ngide koragwo kuo tondu ndathiete riria agibicio mari kuo na matiangi kuu ona ngi
ndĩngĩingĩra no nĩ haraingĩrire ndiũkana tũgũcoka twĩroha indo cia irio cia bilioni 8 na ibande na maũndũ ma bata marĩa mararĩ kũu na ceki cia MF cia bilioni 50 tũgũo rungu. But you know it is very unfortunate. Yes. Our churches, imagine, and it's not the first time atĩ rĩrĩa gũtarahũrwo tear gas nĩ athuri mekĩrĩte itambaya cia kanitha. Akorwo ti athuri magĩkĩra itambaya cia kanitha ni andũ makiugĩrĩria gavana wa Matinga na wa Matangi na whoever ũrĩa ngĩtwo. Yes. Akorwo ti kuganĩrĩria nĩ tear gas. Akorwo ti tear gas. Akorwo ti tear gas. Nĩ itambaya irohwo anyone. That's what I'm saying. Yes. Surely. Kai tũngĩkĩira Ngai witũ atĩa? Na nĩ thirikari ĩno ĩngĩthĩa thĩna nĩ ithuothe tondũ nĩ ya mũthingi wa kanitha. Nĩguo yokĩte naguo. Na tũrĩ ya Kristiano. Yes. Na ithuĩ tũrĩ ya Ngai. Atĩ gũtuĩkĩte akorwo ti kuganĩrĩria mĩcemanio ya kanitha. Yes. Na kũirana na kuoha itambaya na ibini na whatever. Yes. Na gũkorwo andũ marĩa rĩu itĩ cia mbere na kwagĩra kanitha na mathamba hau. Rĩu nĩ tear gas. Akorwo ti tear gas nĩ kũrĩria ciana. Akorwo ti ciana matithi matengeranie maandamano-inĩ maya metagwo campaigns, metagwo political rallies. Yes, mara gũkũ macamania na gũkũ bara. That's not in the house of God. That was very wrong. It is very It is very wrong. Very wrong. Ũndũ ũcio ithuĩ nĩ ũtũhete kĩeha tondũ kwanza warora head mbica ĩronania wega hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũcio irambirie. Wone the panic ĩrĩa ĩrarĩ thĩinĩ wa andũ arĩa kwaca maraikarĩte na hatho tondũ nĩ maramonire marĩa mbere. It is so satanic. It is so diabolical. It is so satanic. Yes. Na rĩu ndĩreciria hakwa tũtithiĩte wega tondũ rĩu angĩkorwo mũndũ arĩ kiumĩraga gagĩkorĩa kwenda rĩ. Imagine. Na guikanĩria ni script sio script. Hatutaki kujua ni nini. Si tunataka vile tunafaa kwenda kanisa. Yes. Yes. Tondũ na gũtarĩ na script ndĩrakora nĩ andũ mena ibini na rĩu mohetwo itambaya kanitha-inĩ. Ona angĩkorwo nĩ script rĩ thirikari kĩna guoko. Ona no script. Ona thirikari kĩna guoko kũnene gwa kũmenya script. The truth is andũ acio mararĩ na mĩcinga. Na ĩkoragwo na andũ acio mararĩ na tear gas. Mararĩ na Land Rover. Na the truth is ũhoro ũrĩa wĩ wa mane atĩ nĩ kũroneka ũcio nĩ ũhoro ũrabangĩtwo nĩ thirikari na thirikari nĩ kuga gũkĩrĩ na andũ arĩa ĩrakĩmenyera hete wĩra ũcio. That is for sure. Yes. Ona kĩrimũ nĩ kĩrona. It's not, that is not a script. In all honesty. Yes. Kakara nĩ tũciũĩ. Ona gwatuĩka twĩ mbũri tũtirĩ atĩ mbũri ũguo cia ndomba atĩ tũtirĩ na imiro ũguo ningĩ atĩ tũtingĩhota kũrora ũguo tũmenye ona korwo muona atĩ mũtongoragia tũgege tũtikĩrĩ ningĩ tũgege twĩna mĩting'oe atĩ tũtingĩonera na maitho tũtirĩ na mĩting'oe tũtirĩ tũrakinya atĩ tũgaikaria guoko na gũkũ thutha tũkarĩa sasa tũrĩ andũ ogĩ na no wega gũtĩa tu o kanitha. Yes tũtĩe kanitha. Yes. Next time thiĩ kũu Karen nĩ kũrĩa atongoria acio maikaraga tondũ ithuĩ tũikara na gũkũ icagi-inĩ Gerea na kũu Amũnyoro icio maikaraga na kũu Gatonye mauma interviews thiĩ mwĩke atĩ mũtikareke maime mathiĩ kanitha rekei acirika mathome na thayũ korwo nĩ mũramenda mũmanyitĩre na kũu. Yes. Thiĩ mũmaikĩrĩtie gas commission thiĩ mũmaborere kwao. Ta rĩu hau Gatonye mauma mangĩikirie hau mangĩikirie kũu kũrekagĩrwo press conference. No kũu kũrarĩagwo irio matithima makore kũu nĩ mĩciĩ-inĩ makiũĩ kwao. Yes. Yeah, why would you go to the church and do that? Seriously. Anyway gũtirĩ ũndũ tũraga na ithuĩ no tũremwo nĩ kũmenya mũno no Ngai nĩ oĩ. Gũtirĩ ũndũ ona maumaga Ngai na thome. Gũtirĩ ũndũ Ngai atoĩ. O ũguo mwagĩra Ngai gĩtĩo nake Ngai aromũrekereria. Rĩu no rĩ ihoya ritũ mũmwagĩre gĩtĩo angĩromũrekerie mũno inyuĩ na njera cianyu ũcio mwarega gũtĩa angĩromũrekereria ahingũrĩre harĩa lift mũkũharũrũka na tũgũkorwo tũrĩ o gũkũ tũmwĩroreire na Ngai tondũ nĩ Ngai wa hĩndĩ ciothe nĩ akũmuohera no angĩromũrekereria. But for the kids, for the innocent worshippers, the mothers, the grandmothers, grandfathers, why would you come to rejoice because Wakirumba is there? Unarushia watu dhao moja na tear gas. Si uchukue tu Muthoni. Mbona unakuja Muthoni akifanya show yake na ni Muthoni utaki ongeza 7. Si ungemngojea Githogoro. Ama hapa nje. Watu waacha kuvunjana huko na watoto kuvunjika meno. Jigua ate kunyakuya ndo ciana ciumire magego rĩrĩa tũikagirio tear gas. Stampede. Why are you doing that?
akorwo nĩ kameme rĩ mũtihori kameme gaka kĩ kameme akorwo nĩ koraigua ta gatarahenania kana nĩ karahenania just switch off. Stop hunting innocent children, innocent women, innocent men, innocent men of God. If anything, go kuni kuri democracy. Anyway, utire tutare tuona na no tukuonaga mothe twatigira Ngai. Ni ucio niguo horo ure ungenagia. Tamaka iguru ria maundu mothe ni ma Ngai. Iguru ria maundu mothe we Ngai. Mothe ni ma Ngai. Aikorwo we no ukorwo na sako yo ire twete sako yo nuna ire to namu ndereba ni aramenyeka ikanga ni riramenyeka ni maramenyeka maranyuire maguta stro aga mareka atia makamenyeka no thire tu manoraria ruthiomi ru turaria guthi guikia ciana iria ingi ciara maniuru ndio Ngai agitere nyumba eno itu tondu getombe tuthome mohoro anyway mothe ni ma Ngai.